koguo akiuga ati tunasiginisha ni gukoretwo na muhwati bunge ya Kiambu ni irathagania riendekithia ria kuhagura spika wa bunge ino agikuruhanio na utumiri moru wa wabici na oho kuguoyohia MCA ya bunge ino. Riendekithia riri rirathugundagwo ni MCA wa Kio Daniel Ngugi akiuga nionganite irore 70 kuhagura Stephen Disho no muthi MCA makiria ma 60 ni mareganite na ndeto ino makiuga gutire na bara bunge-ini ino. MCA ya maugite bara iciratongorio ni gikundi kia MCA aria marahangira nda ciao endeti murugamo wa bunge ya Kiambu makiuga cia gukorwo iracogerwo ni gavana uria wahagurirwo na gutire impeachment yathie na mbere twere bururi wothe ati ithuĩ Kiambu no wira tu mundu wina bata na bara we gutwarana kuu gwake na ecimua mehaha tu hamwe ithuothe tukaiga ithuĩ speaker witu ni Disho ucio ngio turerwo ati hi ni aroka tutiwe no na mundu mure yumiritie na kuga ati ni oganitie signatures ya Heshimua akiuga ati ne turenda kweheria speaker Disho ne kwenda kuga ati ithuĩ tutire na bara na speaker Disho na maundu maria mothe marerirwo ni Mheshimiwa Dan mau mothe ni mamaheni gutire kindu ta kiu. Maugite maundu maria Disho aracukirwo matire na muthingio wothe na angikorwo hari na uma wiho ni meharirie kunanira njongwa thie okiorio signature 75 ararutite ku atige gucoka kuhenania kwero mathano wa meri matiaura mekugogona no ngira kibata muno ti kurutana kuunja guthi kurutana nguo andu macokanagira magaikara thi makaria na nitwaragia na speaker Disho na yuti na ba na Disho na haria na thina nitwikana na Disho thi na tucokanirie na ndio maundu mekwagirira. Ihinda-ini riri MCA aya ni monganite irore 61 cia kuregana na ndereti ino kuria mwene ndereti ino Daniel Ngugi ugite ni onganite irore 70. Ndeto ino iri na kirigano uraria ma mubunge ino ikoragwo na MCA 91 no namba ici ciiri cionganiririo iroka MCA 131 ina signatures cikiretwo in support ya speaker witu 61 icio ingĩ igahoro wa 70 na Kiambu county tugotu Heshimua 91 toto na 92 na pole muno Mheshimiwa mrata wakwa neriga gututiga wa kuria kahawa wendanire arutite ku. MCA aria mararegana na ndereti ino ni moritie kamiti ya mahinya bunge-ini ino kwera Ngugi ikinya kwiragwo o muthenya na ikereka ria ruhia no kaunti-ini ya Kiambu ni o muthenya na mwerekera mweru wa kiuteti. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.